Rĩu Prophet Kanyarĩ nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na agakorwo agĩtheria maũndũ mataroĩyo nĩ mũingĩ. Mwĩroreri, ngũririkanie atĩ Prophet Kanyarĩ agĩire ngumo nene hĩndĩ ĩrĩa akoragwo agĩtia 310 meta njĩra ya panda mbegu, nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩhoerwo na maũndũ marĩa ũragĩkorwo ũgĩbatara magagĩkorwo makĩgũkinyĩra. Rĩu ndeto ĩyo nĩyagĩkorirwo ĩgĩtuthũra debate nene gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, gũkinyĩria nginya Betty Bayo, ũrĩa warĩ mũtumia wa Kanyarĩ hĩndĩ ĩyo, nĩatuire matua ma kũmũtiga nĩũndũ wa scandal ĩyo. Kuona nĩ kĩndũ gĩakoragwo andũ magĩtũma mbeca nyingĩ na yarĩ ta scam, na thirikari nĩyakorirwo ĩgĩikia ngono pastor ũyũ, na thutha ũcio magĩkorwo makĩmũrekereria. Na kanitha yake no ĩgĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere, no gwa kahinda gaka ndagĩkoragwo agĩtia 310. Rĩu prophet ũyũ nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria agakorwo agĩtheria nĩ mbeca cigana akoragwo akĩona o mũthenya hĩndĩ ĩyo etagia 310, kuona akenya aingĩ nĩmatũmaga mbeca mũno. Prophet ũyũ akĩaria na media ĩmwe nĩarĩkĩtie gũtheria ũhoro ũcio na agagĩkorwo akiuga atĩ gwa kahinda gaka ndarona wĩ ũndũ mũnene gũkorwo agĩteithia akenya, kuona nĩ mbeca ciao maragĩkorwo magĩcokerio, kuona matũmaga mbeca nyingĩ. Mwĩroreri wakwa, reke ngwĩkĩre kavindio ka Pastor Kanyarĩ haha na ndũgakĩrigwo nĩ kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section. Enjoy. Chakula kila siku. So ni pesa yao tunawarudishia. Ile walikuwa wananipea. Niliwaekea. Hiyo 310 ilikuwa mingi kiasi. Ilikuwa 310, ilikuwa mingi kwa sababu kwa siku ungekosa kama 1 milioni. 1M per day. Sasa one per day. Sasa you can imagine, hata ukapata siku 30, hiyo ni 30 million. Sasa sio ni pesa. Hiyo time ukisimamisha 310, ukifunga, ungemfikisha pesa kiasi ngapi? Ah, hiyo sasa siwezi jua kwa sababu ili unajua nilikuwa natumia, lakini ni mingi. Sasa unajua mimi 310 niliitisha miaka kama ngapi? Niliitisha miaka karibu miaka 4, 4 years. Sasa unaweza piga hesabu ya milioni per day siku kama miaka 4. Hata 1 million ukakula per huwezi day. maliza 1 million per day. For 4 years. For 4 years, na ilikuwa pesa kidogo, unatoa pesa kidogo kidogo. Shilingi 310, hakuna mtu anaweza kasirika. Hata sasa hivi kasema watu watoe 30 bob, 30 bob. Hiyo hafai kunikasirikia. Ni kama kununulia chai na mandazi, lakini wako wengi. Wako wengi. Juzi hapo hizo venye I should